Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Swali kia kwambo atomo ikumi na eri hatire watithirie kana soke na thutha. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita arutwo ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Moira wa ma akire Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera atumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa ri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. ya moyo ni mutharaba. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu onaye ni turumbuyagia. Riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite
ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27 mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe jikaria na akahotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩa tũkinyagia thaa 6 tũgĩkĩa na tũkagoca Ngai nĩ tondũ wa mathaa maya, na tũkagoca Ngai nĩ tondũ wa gũtũhitha mũno, tũkagoca Ngai nĩ tondũ wa gũtũgitĩra mũno, ona tũkĩonekaga tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ make. Ngai witũ nĩ arĩ tha nĩ egũtũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie naguo, na nĩ wega nĩ tondũ waku gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na gwĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ũrutani-inĩ ũyũ. Ngai akũrathime. Niĩ nĩ ũndeithĩtie mũno na ngagunĩka mũno, nawe nĩ njũĩ nĩ ũgũteithĩtie mũno na ũkagunĩka mũno. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mwagĩrĩru, Ngai wĩ mũigua tha, Ngai wĩ mũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai, na kũmenya we wĩ wiki nĩwe ũhotanagĩra andũ aku. Kũmenya we wĩ wiki nĩwe ũrũagĩrĩra andũ aku. Nĩtũmenyete wĩ Ngai ũtatũtiganĩirie, niĩ nĩmenyete wĩ Ngai ũtandiganĩirie, nĩmenyete wĩ Ngai ũrũaga mbara cia mĩthemba yothe, na wĩ Ngai mwagĩrĩru igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ti kwagĩrĩra atĩ nĩkĩo ndĩ haha, ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, ona ndirĩ mwagĩrĩru mbere ya kĩgongona gĩaku, ona ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩgongona gĩa ũthamaki wa igũrũ, no nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba-inĩ nĩ thambagia na ĩgatheria mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha tũkagacĩra na tũgakinyanĩra guoko-inĩ gwaku Ngai. Athuri aya tiagĩrĩru na atumia aya tiagĩrĩru, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi tiagĩrĩru. Ti kwagĩrĩra Mwathani, nĩ tha ciaku itũkinyĩrĩire. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ngĩkena nĩ kũmenya atĩ wĩ Ngai hamwe nao na wĩ Ngai witũ.
ritwa ria Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno na ritwa ria Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ njũĩ njĩra nĩ nyingĩ Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma iria irageria gũcario na nĩ ikuoneka, na ritwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ rĩrĩ hinya, nĩ rĩrĩ ũhoti, nĩ rĩritũhagia rũgendo. Njĩra nĩ cionekaga no naruo rũgendo rũkaritũha rwa thũ cia wĩra waku. Ndarie kĩrathimo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. Garũrĩra meciria ma andũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, tondũ wĩra ũyũ nĩ waku mũrĩithi mwega, ũrũgamie arĩwe, ũhande arĩwe. Nĩwe ndehokeire Theophilus TV, mũrata wa Ngai, nĩwe ndĩhokeire Theophilus Church, na nĩwe ndĩhokeire athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ njũĩ nĩ ũkũmeka maũndũ mega. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa harĩa tũkinyĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkorwo ho. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. kwambo atumwo 12 hatire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩre komutwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega.
andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ papa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Na nĩatwendete na ithuĩ nĩtũmwendete na nĩtũmwĩriragĩria mũno, tũkona tũcarie njĩra, nĩ njĩra tũcaragia nĩguo ndakwĩrire ya gũkinya matu-inĩ kwa baba. Mwathani arogocwo. Nĩnjũĩ nĩwatinda na thayũ ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa Friday, na ngamenya nĩwatinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo, na ngamenya wĩhokeku wa Ngai witũ ũrĩ hamwe nawe, na ngakenio nĩ thayũ ũrĩa Ngai witũ akũhete. Wĩ karibu sana, na wĩre ũcio ũngĩ mũkĩriganĩtie onake nĩ karibu. Na Jehova Ngai witũ amũrathime, ariũ na ithe witũ, na mwĩke maũndũ mega motugi. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday, na tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa programu-inĩ ya mahoya maya motukũ ma ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ngai witũ nĩatũteithie na tũhotanĩre nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro wa kũguũrĩrio, na nĩndĩramenya andũ arĩa ndĩ nao studio, tondũ nĩ andũ marathĩka, nĩmekũbanga wega package ya kĩhunjio kĩu gĩothe gĩa kũguũrĩrio na kĩa Danieli, na nĩgetha tũcoke tũpakĩrwo package ya kĩhunjio kĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, tondũ aya matiĩthogothania na matiĩthũkia, na Ngai witũ nĩamateithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ona ti andũ a gũthũkio mũtwe nĩ mũndũ, nĩ andũ ega. Ũguo nĩtũkũgĩa na package ya ihunjio ici, na nĩigũkorwo ciandĩkĩtwo wega, nĩmegũikara thĩ macire mamenye ũrĩa magĩcithondeka, na nĩgetha Ngai witũ atũhotithia. Nĩnjũĩ nĩigũthario with time, nĩirĩthario with time, no nĩtũgũkorwo tũcigĩte archive handũ itangĩkinyĩrĩka. Ona nĩ nĩthiaga ũgeni, ũgakoraga andũ arĩa watigĩra gĩtĩ tondũ matikwendete nĩmatharia content yaku yothe, na mũndũ nĩoimagaraga, na nĩ wega gũtiga gũkorwo ũbangĩte kanitha wa Ngai wega nĩ tondũ wa rũciũ. Githĩ ndũiguaga andũ a tene mandĩkaga gĩkũnjo gĩkaigwo na gĩgatũra gĩtaririkanagwo? Ũkona okorwo nĩ ta hĩndĩ ya Nehemia, gĩkũnjo kĩu kĩagucirio gĩgĩthomwo, andũ magathamia tũnua. Nĩmũĩ gũtirĩ ũtiganu ya hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩno, ũguo noguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Menya no kũrĩ andũ makwendagĩra ũru, na no kũrĩ andũ makũbangagĩra ũru, na wĩ rũgendo-inĩ nĩnjũĩ Ngai witũ nĩegũtwarana hamwe nawe, na nĩegũtwarana hamwe naniĩ, na maũndũ no mekũhũtha. Nĩtũratangathĩrwo nĩ producer witũ ũrĩa Ngai witũ tũrathimĩte nake, na Ngai amũririkane hamwe na family yake, ũhoro wa mahoya ma first October. Ni 1st October kana ni November Jose? Wadeka October. 1st November. Na twĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ihinda rĩrorete gũthirĩrĩkĩra rĩa mwaka ũyũ, na nĩgetha tũingĩre ũhoro-inĩ wa first fruit, na tũingĩre ũhoro-inĩ wa maciaro ma mbere, na nĩ wega ũikare ũkĩharagĩria ũhoro wa maciaro ma mbere mweri-inĩ wa Januari, na Ngai nĩ njũĩ nĩegũgũteithia.
na nĩ egũkũhotithia maũndũ-inĩ o mothe. Ũguo nĩ tũraririkanio ũhoro wa mahoya ma 1 November na tũgakorwo kũrĩa Njetha-inĩ, na nĩ njugĩte andũ arĩa matakuire maguta hĩndĩ ĩno tũrarĩ kuo Sunday nĩ magakua, na angĩkorwo nĩ wakuĩte ndũkoe hĩndĩ maguta mangĩ ũtorĩtie kana ũtetĩkĩrĩtio, tondũ matikĩhakagwo ũguo na matikĩnyuagwo ũguo ta maĩ. Ũguo ndũkende matuĩke thumu harĩwe, ingĩenda matuĩke kĩrathimo harĩwe. Ũguo Ngai witũ akũrathime na akũhe ũũgĩ. Mũthenya wa Sunday naguo no tũratangatha ũhoro wa gũkorwo na mahoya ma ciana, nĩ tondũ wa magongona marutĩtwo maritũ mũno ma ndamathia, na rekei ndĩmwĩre na tũkĩririkanaga ciana iria irĩ mathukuru, iria irĩ mĩciĩ, kũrĩ hihi amwe mangĩkorwo mahingĩte no moke, na tũgĩe na igongona rĩega rĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia, na ndĩmwĩre ikinya rĩu rĩngĩ tũgũkinya tũrĩ kũu thĩinĩ wa itũũra rĩa Njetha-inĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na Ngai amwĩke maũndũ mega motugi wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. No tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũtangathĩra maũndũ marĩa marĩ mbere, marĩa na program iria igũkorwo ciĩho thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church kĩrĩa tũkoragwo nakĩo thĩinĩ wa itũũra rĩa Njetha-inĩ. Ũguo nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũka wega, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhotana na arĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩ tũthomete maũndũ maigana ũna thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na ira nĩ tũrakinyire thĩinĩ wa chapter 9. Chapter 9 ni Jose? No, verse 9. Na nĩ njũĩ nĩ tũkinyĩte hau, na no tũgũthiĩ na mbere, na niĩ nĩ ndeithĩkĩte nĩ ibuku rĩrĩ mũno. Nĩ mwerwo nĩ wega Jose, no igua Ngai amarathime nĩ marandĩkĩrwo title ya sermon live yathira. Ngai akũrathime Jose nĩ tondũ nĩ ramandĩkĩra. Ũcio nĩguo wĩra wa producer, gũtigĩrĩra nĩ wataũkwo nĩkĩ kĩ hau, na nĩ wataũkwo nĩ wĩra ũrĩkũ ũrarutĩka hau. Ũguo Ngai amũrathime mũno. Title nĩ ndĩrĩmũteithagia, na nĩ njũĩ Ngai no egũtũteithia. Tũrĩ o rũgendo-inĩ rũrũ rwa kũguũrĩrio, twĩharĩirie ũhoro wa igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ. Nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa magũrũ macio maku, na nĩ gwĩciria ndeciria kuongerera, tondũ Ngai nĩ atwarĩirie agĩtwĩra tũgĩe na stamina njega, na tũgĩe na mũrũgamo mwega, na tũgĩe na gwĩkindĩria kwega. Ngenda kũmenya atĩrĩrĩ, magũrũ macio maku ũmahũthagĩra na njĩra ĩrĩkũ? Magũrũ macio maku ũmateng'eragia marorete kũ? Magũrũ macio maku nĩ ũmatukanagia? Magũrũ na matimenyaga kana wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku. Ona mo-rĩ, marĩ o na wĩra wamo. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa verse 9, tondũ ngwenda tũmĩcokere, verse 8 na verse 9, nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa magũrũ macio maku. Tondũ magũrũ maku no mo mateng'eraga mathiĩ makinyie njukũ, makinyie ũhoro. Magũrũ maku nĩmo mateng'eraga makaingĩra magongona-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa kĩgongona kĩmwe, makaingĩra thĩinĩ wa ngurubu-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa kĩgongona kĩmwe. Nĩ ũkwendwo warĩrie magũrũ maku, mũndũ wa Ngai, na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ handũ ha kũinũkia kĩrathimo thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai tũinũkagia kĩrumi, tondũ magũrũ nĩ maingĩrire kĩgoco-inĩ na magoca na marũga. Magũrũ nĩ maingĩrire mahoya-inĩ, mahoya na maturia maru na mahoya biũ. Magĩrĩkĩrĩria-rĩ, makaingĩra njukũ-inĩ, gakurubu-inĩ ka njukũ ka andũ arĩa etĩĩi. Makĩrĩkĩrĩria-rĩ, makaingĩra kamũkawa-inĩ kũrĩkĩrĩria ndeto ho, magagũtwara ũhoro-inĩ wa kũrĩa na kũnyua. Ũguo magũrũ nĩ magũtukanagia. Nĩ wega wage gũtukanio nĩ magũrũ maku,
na nĩ wega magũrũ maku kũmaragĩria woka kĩgoco kĩa Jehova Ngai kũgoca Ngai njoke ndĩinũkĩre ndikũingĩra kwa Herode. Magũrũ mao getatwo njata rĩ mahĩtithirie na magĩtũma nginya thakame ĩitĩke ya ciana itarĩ ũndũ ciekĩte. Nĩ magũrũ mao kũrũgamĩra mũrango-inĩ kwa Herode na makamaingĩria kwa Herode, magĩthiĩ kũria njata, magĩthiĩ kũria kĩrĩra, magĩthiĩ kũria rũgano. Nĩ magũrũ mamaingĩririe. Ũguo magũrũ no magerithie ngero, no maitithie thakame ũingĩrĩte kwa Herode. Ogetatwo njata maingĩra kwa Herode, mathira makiũria ũcio ũciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩkũ. Nĩ tũiguĩte ngumo na njata ĩrĩa gũtũtongoretie rĩ nĩ yagire. Magũrũ macio maingĩririe gĩkuũ kwa Herode, tondũ Herode igua ũhoro ũcio, tondũ eciragia nawe mũthamaki. Kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩigua ũru mũno, agĩcaya mũno, nginya ona kũndũ etire athĩnjĩri, no athĩnjĩri moka matiamũtarĩirie wega. Bwana asifiwe sana. Mama gĩkũnjũ-inĩ kĩa Isaia nĩ kwĩrĩtwo nĩ gũgaciarwo, matiamũtarĩirie wega. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũcio ciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩha. Ariũ na arĩ ithe witũ, magũrũ maku nĩ makũingĩragia kwa Herode, ũkagerithia ngero kanitha wa Ngai, ona ũkagerithia nginya mũciĩ waku ngero. Na nĩwe ũgĩthire na mũhahe waku wayethiĩ magũrũ mahonoka makũrokia kanitha-inĩ tene. Mwahoya, mwagoca, mwaina, mwarũga, mũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria gũtiriha rĩ, magũrũ magakũingĩria gakurubu-inĩ ka andũ arĩa etĩi, magakũingĩria gakundi-inĩ ka andũ arĩa etĩi, makoiga atĩrĩ na tondũ kanitha nĩ yagĩthire rĩ, guoko kacio kuboeka, mũkambĩrĩria hau kwanĩrĩra ndeto, kwaria ndeto, na magũrũ macio magatuĩka makĩinũka handũ ha kũinũkia kĩrathimo mainũkia kĩrumi. Ũguo rĩ, menyerera magũrũ maku matikarute wĩra mwega mũno wa gũtongorio nĩ njata, macoke mage njĩra makinya harĩa magereire, makũingĩrie gĩkuũ-inĩ, maingĩrie ciana cia tũhĩĩ gĩkuũ-inĩ, maingĩrie ciana cia tũirĩtu gĩkuũ-inĩ, maingĩrie kanitha wa Ngai gĩkuũ-inĩ na mũthiro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na magũrũ marĩrie no methere njĩra arĩwe, no mathage arĩwe. Nĩ wega ũkamenyaga magũrũ ndũkanyingĩrie harĩa gakundi-inĩ ka andũ arĩa etĩi. Githĩ tũtiathoma githĩ tũtiaigua kiugo kĩa Ngai magũrũ ta nĩ tũinũke. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tondũ nĩ megũkũingĩria matũhũhũ-inĩ, nĩ megũkũingĩria matũhũhũ-inĩ maya, na waingĩrio matũhũhũ-inĩ nĩ thĩna waku, tondũ matũhũhũ nĩ gũkuo makuagwo. Ũguo na ndũkoragwo na matũhũhũ we, nĩ kũgĩra ũgĩraga matũhũhũ kũrĩ andũ, nĩ kũgĩra ũgĩraga matũhũhũ andũ-inĩ, nĩ kũgĩra ũgĩraga matũhũhũ ikundi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, twĩmenye na twĩtaũkwo, na tũmenye njĩra iria ciothe tũkũgerera, ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana. Magũrũ maitũ maya nomo matũingĩragia mawaganu-inĩ, nomo matũingĩragia mathĩna-inĩ, nomo matũingĩragia maruo-inĩ, nomo matũingĩragia ũgwati-inĩ, na makorwo moimĩte kĩrathimo-inĩ, ũgatukania. Rĩu nĩ ũkwendwo tue matua mega na marũmu, nĩgetha ũmenye magũrũ maku ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Na wamarĩria nĩ megũkũigua, wamatarĩria nĩ megũgũthikĩrĩria. Magũrũ maya ndũkende maingĩre itindo-inĩ njũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩguo. Ona magũrũ ma ona magũrũ ma Anania na Safira mamarehithĩirie gĩkuũ nĩ gũthiĩ kĩgongona-inĩ na rũrĩmĩ rũrongo. Iyo nĩ revelation nayo ĩ igũrũ mũno. Ona ndikũririkanaga ũhoro wa Anania na Safira, nĩkĩo ndĩmwĩraga inyuĩ mũrĩ andũ a Ngai na tũkanyitanĩra na tũgekĩra na hinya. Anania na Safira thĩinĩ wa Atũmwo 5, ũngĩthoma Atũmwo 5 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere, ĩrĩ ũhoro mũritũ mũno wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Anania na Safira.
na nĩ thengia wa ithera nĩ tondũ wa ũguri ũyũ. Mendia mũgũnda marĩ matware mbeca ciao ciothe kĩgongona-inĩ. Magũrũ macio nĩmo mathiĩte gũcaria mũgũri, nĩmo monire mwendia wa mũgũnda, mũgũri wa mũgũnda, na mũgũnda wendio. Magũrũ macio makĩmatwara kĩgongona-inĩ, no makĩhenania. Na nĩkĩo kuona ndungata ya Ngai Petro yoririe mũtumia wa Anania atĩrĩrĩ, mbeca icio no cio mwendia na mũthuri guo oima haha na makinya marĩa ma mũgucũrũrũkio na kũu na matithengete? No cio twendia mũndũ wa Ngai. Ndakwĩra ithuĩ tũtirĩ ici, ithuĩ tũrĩ honoku biũ. Ithuĩ tũhonokete tũgathira, ona tũtirĩ ehia. Ithuĩ ona tũtirĩ twehia ona hanini, ona haigana ũguo. Ithuĩ ona tũtirĩ twainamĩrĩra mĩhianano, ona tũtirĩ twethahia na andũ anja kana na arũme. Tũtirĩ twethahia ithuĩ. Ithuĩ tũrĩ atheru. Ona tũtirĩ twaciara ciana nja ya ihiko. Ona mĩciĩ ĩno itũ nĩyo ya mbere, ti ya kerĩ, nĩyo ya mbere. Ithuĩ tũrĩ atheru biũ na nĩ kĩgongona-inĩ. Ndwaria ũrĩa kũrĩ na gũtirĩ mũndũ gũkũria. Aria ũrĩa kũrĩ, gũtirĩ mũndũ gũkũria. Bwana asifiwe sana. Nao magĩkua. Kwaya gũkorwo maũndũ maitũ makuaga nĩ kũhenanĩria kĩgongona-inĩ. Nĩ thengia evangelist Waithera, wĩtagwo mtoto wa mama wa baba, na gũkũ wĩtagwo mtoto wa baba. Ona gũkĩario ciaku gũtuĩka msiambie mtoto wa baba, juu hata kubali. Na nima huyo ni mtoto wa baba. Ngai witũ no mwega. Kwaya gũkorwo nĩkĩo gĩtũmaga maũndũ maitũ mathate, nĩ kũhenanĩria kĩgongona-inĩ. Kwaya gũkorwo nĩkĩo gĩtũmaga maũndũ maitũ makue. Ona ndigwĩcirĩtie ũhoro wa Anania na Safira. Magũrũ macio mamatonyirie, makĩrũgama mbere ya mũndũ wa Ngai, makĩhenania. Makinya macio makĩhenania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Come to think about this. Ni maita maigana. Ni maita maigana. Twanahenanĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ mũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta maheni. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta maheni. Na reke ngwĩre, maheni nĩ matũmaga nginya mĩĩrĩ ĩno itũ ĩkue. Nĩ matũmaga nginya mĩĩrĩ ĩno itũ ĩthate. Nĩ matũmaga. Na ũrahenania ũrũgamĩte kĩgongona-inĩ. Ũraiganĩrĩra kĩgenyo ũrũgamĩte kĩgongona-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei twehere ũhoro-inĩ wa maheni. Rekei twehere ũhoro-inĩ wa maheni. Na mũndũ wĩ maheni, ũngĩrũe maheni, mũhunjia, nĩ ũngĩhũra na mahiga. Na maheni mũndũ nĩ contradictaga.
maheni mundu e contradictaga muno. Mundu tondu ni ariganagirwo ni uria aroigite ira. Maguru maku itikira marugame wira-ini wa Ngai na ndukamatukanie. Itikira waingira kigongona-ini wagoca na waigua ni warathimwo, wahoya na waigua ni warathimwo, tigana na ikundi cia andu aya etii, tigana nacio. Tondu maguru macio magutwarire hau ni marigua njuku, ni marigua ruthuru, ni marigua rumena, na ni urirakara gakundi-ini kau, na handu ha kugaya kirathimo urigaya kirumi. Ni maguru magutwaraga orogi-ini, ni maguru magutwaraga njuku-ini, ni maguru magutwaraga rumena-ini, ni maguru magutwaraga mukawa-ini, muthii mukariririe undu fulani. Ni maguru magutwaraga mahaki-ini, ni maguru makwerekagiria kugura indo cia gutahwo. Ngai ni atuiguirire tha. Menyerera muno maguru maku matigatume kirumi kia Ngai gigukinyirire, ni gutukania. Riria ngwiciragia tondu undu ucio ngwiciragia ndi thiini wa roho, ti Ngai unjariirie, na ngwiciragia ndi meri-ini ya kiroho, ni nguonaga ona maguru ni matutukanagia na ni matumaga tukue ni guthii itindo-ini cia andu aria matetikitie ona atia. No horo wa kwiohania ukainuka na matuhuhu handu ha kirathimo. Bwana asifiwe sana. Niguo ni wega ngamwiraga ngamuiyagira thiri, nduire nyuna mujiyagira thiri, ngamwiraga gutuika ucio ni wa dadi, ucio ndukamwire undu ekwira dadi rucini amwana na ithe mwana wa muiritu na ithe ndugu yo ni mataga ndi kana security mako magietha ndimenyaga niki, no Ngai akiri o mwega, ona no munyako koragwo kuu koragwo na Ngai arokeheo goci. Twi thiini wa kuguririo 21 na twi thiini wa raini ya 8 na ya 9, na ngwiciria ni ndakuhighlightira hanini uhoro wa maguru, na ni ndakwira maguru maku matigakuingirie uru-ini na maguru maku matigakuingirie thina-ini. Bwana asifiwe sana. Na ndukagie na guoya, tondu guoya turonire kana tuthomete kana uria kiugo kia Ngai kiroiga urataranirio na andu aria matetikitie. Guoya urataranirio na andu aria matetikitie na imaramari. Tanjira guoya tu ugatumotanirio na mundu uraganaga na mukora. Guoya tu ugatumotanirio na kimaramari na Banaba. Nderirwo ni Wanjiru anja hetagwo Banaba kana Baranaba. Baranaba ni uria mari ndugu na Paulo, ni matukata na Paulo, Barnabas. Niwekire wega ni kununga. Ni meici citu we no cia guku nduma-ini ni ithia ringi ikarituhirwo ni ciugo imwe, no Ngai agatuteithia muno, na Ngai ni mwihokeku. Ati no aria meguoya kuguririo 21:8 na aria matetikitie na imaramari na oragani na huri maraya na arogi na hoi mihianano ona aria a maheni othe ri igai riao no iria-ini thiini riria riakanaga mwaki na ufiriti, na nikuo gikuo na nikuo gukua kuria gwa keri. Bwana asifiwe sana. Tawicirie roho wa guoya
na no twĩrĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũyũ witũ guoya nĩ iherithia. No twĩrĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũyũ witũ guoya rĩ nĩ iherithia. Na nĩwona nĩ wataranĩrio gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matetĩkĩtie. Guoya nĩ wataranĩrio na imaramari na oragani. Ndũgetigĩre, ndũkae gwĩtigĩra, tondũ wagĩtigĩra rĩ ũgũtaranĩrio na mũragani. Ithe tigua andũ a Ngai. Na mbere ya magũrũ twambaga gũtwarwo nĩ meciria nĩguo Karo aroiga, na ngoro weciria ũgathugunda, ũkoya magũrũ ũgathiĩ ũhiũhĩrĩire mana gacuka kandĩkĩtwo Jubilee harĩa thĩ, ũgathiĩ kũrĩa mwĩrĩ wakwerekeria. Ngai tũiguĩre tha. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũrĩ andũ arathime a Ngai. Prodigal son ndarumire ithe, ndamũrumire. Gũtirĩ handũ mwana ũcio arumire ithe tiga kũruma thoguo, arĩ wa kĩroho, arĩ wa kĩmwĩrĩ, tiga kũmũruma. Nuhu nĩ kũnyua anyuĩte, na mwana ũmwe wa mũthũrimo wake akĩmwanĩka, kĩrumi gĩkĩoneka. Ũguo ti wega ekĩte. Ũguo maithe to nginya makorwo marĩ ega. Ona baba wanyu ndakũrerete mwega, ona tokorwo ndagũthomithirie, nĩ mamu wanyu agũthomithirie. Prodigal son ndarumĩte baba wao, nĩ gũthiĩ athiire akĩmũikaria thĩ na kĩhoto na gatiba ya ihinda rĩu. Na rĩu baba niĩ ngaĩra indo ciakwa ndĩe rĩu ndĩ mwĩthĩ, tondũ nĩ watho mwana kũgaĩrwo indo nĩ ithe. No ndamũrumire. Bwana asifiwe sana. Prodigal son ndarumire ithe. Ũguo ona rĩrĩa acokire rĩa kerĩ moko-inĩ ma ithe, ithe nĩ aririkanaga, mwana ũyũ tiga mũgate anjĩtirie rĩ, mwana ũyũ tiga tũgondu twake anjĩtirie rĩ, ndanjĩrire ũru, ona ndanjinũrire. Bwana asifiwe sana. Mwana ũyũ ndanjĩrire ũndũ mũritũ. Ũguo na ithe kũmũthĩnjĩra na kũmwĩkĩra gĩcũhĩ gĩa kĩara, amwĩkĩraga akĩmenyaga mwana ũyũ nĩ gũthiĩ athire kũrĩa, endaga gũthiĩ kũgeria bahati ya kwendia makorobia na kũu. Metagwo atĩa makorobia mahias, metagwo matũ maya tũhandagwo. Endaga gũthiĩ kũgeria bahati ya kwendia makorobia, ya kwendia mababaĩ. Agĩgakĩnjĩra rĩrĩ ngaĩra indo ciakwa niĩ ngeyonjorithĩrie, nengera tũindo twakwa niĩ nyumagare, ndigũikara riko-inĩ. Ũyũ nĩ gwĩtũma etũmire. Korwo nĩ etereire ihinda rĩa Ngai ta Iburahĩmu, nĩkĩ athire na kũu werũ ũgĩtura. Ũngĩeterera ihinda rĩa Ngai, werũ ndũritũhaga. Iburahĩmu werũ nĩ Ngai ume kũrĩ andũ ao, werũ ndwamũritũhĩire. Ona Ngai nĩ amũceragĩra. Ngai ndacereire Iburahĩmu kwa baba wao kana iganjo rĩake, amũcereire kũrĩa athamĩire. Bwana asifiwe sana. Ona prodigal son tiga ahĩkĩkire, Ngai atamwarĩirie. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, tondũ nderĩte ithe ciugo njũru na ndamũrumĩte. Agĩcoka rĩa kerĩ, ithe nĩ akenire. Na rĩu okire ena experience ĩmwe njugaga, nĩ okire oĩ kũmenyerera indo, na akĩmenya indo ititangagwo na indo ti hũthũ kuona, na akĩmenya indo nĩ ithiraga, atĩ mũndũ ũrarĩ mwandĩkani no andĩkwo. Akĩinũka oĩ maũndũ macio mothe. Haithe ndangĩarutire experience ĩyo, niĩ ndimũraumaga, ndimuorotaga prodigal son, ndĩmwĩtaga mwana mũũgĩ.
mwana ũrenda kũgeria bahati tiga nĩ kũrũgarũgire mbere ya ndarama rĩ ndarĩ na thĩna ũngĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Tiga guoya tondũ guoya ũrataranĩrio na andũ arĩa matetĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Guoya ũrataranĩrio na andũ arĩa matetĩkĩtie na imaramari na oragani. Abanaba me haha na hũri maraya na arogi na hoi mĩhianano ona arĩa a maheni othe rĩ igai rĩao no iria-inĩ thĩinĩ rĩrĩa rĩakanaga mwaki na ũbiriti na nĩkuo gũkua kũrĩa gwa kerĩ. Itanjĩrwo gĩikio mwaki-inĩ ũyũ irima-inĩ rĩrĩa mwaki ũyũ mwaki-inĩ ũyũ na ũbiriti ũyũ rĩ ũgĩikio thĩinĩ wa mwaki-inĩ nĩ ũndũ wa guoya. Guoya tu. Na guoya nduonekanaga ta wĩ mũnene ta harĩ ũndũ mũnene no nĩ wona nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio guoya ũrataranĩrio na oragani ũranyitithanio na imũndũ ici maramari na nĩ guoya. Bwana asifiwe sana. Atĩ guoya watũmire Isiraeli matũre manyariragwo nĩ Goliath. Aragia makahahũka makamaka. Goliath no ngarutĩirwo magongona ma kũguoyohia andũ onake Mũfilisti ũcio. Nĩ ta ũrĩa warũgamaga Kenya tuonete maũndũ hĩndĩ ya corona warĩ mũnene wa health arũgamaga akoiga woi mũtigathiĩ kĩbĩra gũkuire andũ 100 fellow Kenyans mũtigathiĩ Nyeri yetagwo Mũtahiũ gũkuire andũ 50 arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Goliath. Na tareke ngwĩre nĩ kũhoya ndahoire tũrĩ o gũkũ Membre tũrĩ kũrĩa Membre ngira Ngai ũyũ nĩ arũgama ithenya-inĩ rĩa Goliath rĩa kũguoyohia a Kenya thaa ciothe ngĩhoya ngira Ngai mũthengi hagĩũka gũtangathaga kariboti kau na kaũndũ gatekũguoyohia andũ ngĩmera Ngai niĩ ndirũigĩte wĩra ũyũ ũrutwo ũguo nĩ kũrũgama ndarũgamire mwanya-inĩ nĩ ndirikanaga a Kenya rĩu maikaraga remote-inĩ ũkaigua korona ikinyĩte haha mũjeme ta he hĩndĩ gwakuirwo nĩ athuri haha ũguo ndageraga na gũkũ kĩanda kwanja njoke njigua atĩrĩrĩ na rĩu rĩ riboti mohoro-inĩ ũguo nĩguo Goliath guoyohagia Isiraeli. Ngira Ngai nĩ ndarega a Kenya kũguoyohagio rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ nginya ũthiaga wĩnamĩrĩirie ũguo ũkĩingĩra kwanyu atĩ korona ĩgerere igũrũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu no ngakĩguoyohithagia andũ gũtirĩ ũndũ ũtokaga na ũgathira ona maũndũ marĩa mũrona matikamũmakie megũka na mahĩtũke nĩguo etagwo ũyũ arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Goliath na he mũndũ nderire moĩ-inĩ ngĩma ũyũ arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Goliath thiĩ mwĩre tiga kũguoyohia a Kenya. Woi Kiambu District Hospital report gwaku andũ 9 na nuthu ndũkũgerera bara ĩyo ya thibitarĩ ya Kiambu kwĩna corona andũ maguoyohio ũguo nĩ iharithi. Ngai witũ arotũririkana na Ngai witũ arotũhotanĩra andũ managuoyohio rĩu maũndũ nĩndĩramenya kuma haha nĩmekwambĩrĩria gũthondekwo nĩgetha andũ matahwo na mahenererio. Mũkũhenererio na irio cia rwĩga rũmwe, mũkũhenererio na Petro na irio cia rwĩga rũmwe mũcoke raini. Ng'aragu yanyu nĩ yũĩkaine nĩ ya mathaa maigana
mukuria mukihitaga inyue ni inyue damu ni ndera inyue inyue ndo Ngai mwathani arogocwo ihinda ria kuria ni ihariririe riu ni mwambiria kubangirwo uhoro wa 2027 ai kamutu no nginya muheo no nginya kagoithio tumaguta no nginya tugwe alafu riu ningi no nginya gathomo kambe gacokio gatuho miaka eno 3 riu no nginya tumaundu twambiririe kurorwo wega. Haleluya haleluya. Tariu na kanitha itikuhutio tau ni thirunete biro ya kanitha ai haha tiho ihutagirio terera ai ngojea tukuhunjia na freedom we miaka eno 3 ino matukuma matigarite tugikinya mwaka wa 2027 mwaka wa wira wa kiambiriria kia Ngai. Ngai ero tuteithia kwitu maundu tugucenjia tuhane ta turagira andu mweciri ati mwecirie ni mahoya manyu macokie Ngai ndacoketie mahoya manyu. Haleluya. Ngai itu atũiguĩrĩre tha ũguo mũtikagie na guoya na mũtigetikire gukuĩrwo meciria na wandike kiugo kiu ũguo ndakwĩra. Ndugetikire gukuĩrwo meciria na kũgũithĩrio kamutu na mĩaka ĩno ciana kwĩrwo rĩu rĩ githĩ tũtiragũithirie maguta. Ndirenda kumwira atiriri Kenya no nginya ithie na mbere githomo nĩ gĩgũtuĩka gĩa tũhũ mĩaka ĩno ĩrĩ wĩcirie nĩ tene na tene. Githĩ mũtiraiguire kanitha nĩ ikũdiregister na iregister rĩngĩ maũndũ macio mothe nĩ ngũrũgamia ahonoki nao manyitane moko nĩ twakwambararia we Ngai wa igũrũ. We mwathani uiguĩte mahoya ma nabii aku na nĩ kwĩhithĩrwo wĩhithĩirwo. Mũndũ ũranjĩrire koragwo gacĩra gakwa ndĩ nyiki kaũndũ kau karanjĩkĩrire hinya Bishop we ndarora rĩ ndĩrona tokoragwo njĩra yaku wĩ wiki. Ũndũ ũcio ũrathekirie mũno. Anyue mũtitigae kũnjĩra tũmaũndũ tuothe tũngĩ tondũ nginya nĩ twakũmakia. Andũ othe maragerera barabara ĩno no we ma wĩ barabara yaku wĩ wiki. Ũndũ ũcio ũrekĩrire ngoro ĩno yakwa hinya mũno. Yakĩra Ngai nĩ thengio tondũ njĩra yaku na ndĩkĩrĩ andũ aingĩ. Rĩu ona gatiba nĩ gũcenjeka ai ũhoro wa mĩaka 10 rĩ tũgũcenjia na ũhoro ũcio ndawarĩtie tene mũno ndawarĩtie tene nĩ hĩndĩ ĩroka kũhinga na nĩ mandingĩaga kwĩrwo ngoragwo gacĩra gakwa ndĩ nyiki tondũ nyonaga mĩaka 10 mbere na nĩ itikwenda ũgĩikarania na mũndũ mũthomu mũno rĩ harĩ kĩndũ ũrutaga thĩinĩ wake. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Teresia wa Ngarũ akoiga atĩ ũngĩtĩa mũndũ ũrĩa mũtĩĩku rĩ Ngai nĩ agũtĩaga no mũngĩnyarara andũ anyu arĩa atĩĩku anabii a Ngai arĩa atĩĩku nĩ Ngai nĩ gũthira mũthiraga. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ Ngai ateithĩtie mũno monaga kũraihu mũno. Draft yanyu nĩ ndĩku no ngwĩre ũndũ ũcio nĩ mũbango wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Mũbango wa Ngai tiguo. Njĩtĩkĩtie Ngai utacenjagia
Ngai utagarũrũkaga na ũrĩa njarĩirie nĩ anjarĩirie, ũrĩa njĩrĩte nĩ anjĩrĩte. Ũguo Ngai witũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Na he mũthenya nderire andũ kĩgunyũ kĩrĩa kĩarĩire Herode kĩrĩ o muoyo. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩndona Wanjirũ Njahi nĩ anjĩra mweri 5/12/2023 nĩ waririe ũhoro wa katiba. Rĩu nĩ hĩndĩ gũcorerwo. Ona wĩ ngavana ũngĩrongererwo mĩaka ĩngĩ 10 no ũrege. Ithuĩ ndũkũmĩhĩtũkia teke. No na gũkũ moigaga nyau. Ithuĩ nyau rĩu nĩ kuuga atĩ Jose Gateru. Nĩ andũ matirĩ ũhoro. Ũkũmĩhĩtũkia nyau. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya. No kũmĩhĩtũkia teke. Ona MP oigĩte atĩ nĩ ũkuongererwo mĩaka ĩngĩ 10 ũkoragwo wĩho mĩaka 20. Ndũkũmĩhĩtũkia teke. No ruga ingĩ ndamwĩrire tũtigaciaragie mũndũ tũtiumĩte nako. No wega gũkĩmuonia nĩ ũndũ ũrĩa ũgĩkenagia andũ nĩgetha ũgakĩnyita. Hallelujah. Ahũri maraya na arogi na ahoi mĩhianano, Bwana asifiwe sana, othe mataranĩirio kũrĩa irima-inĩ rĩa mwaki ũyũ wa tene na tene. No kĩrũ kĩu nĩkĩo gĩkuũ gĩa kerĩ. Ngai amũrathime. Ngai amũtoranĩrie. Ngai aromũhe ũũgĩ. Ngai aromũririkana. Ti mũndũ ũrĩa mũkũrũ nĩwe ũgeraga njĩra ĩyo arĩ wiki, tondũ ndĩrĩ andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Kĩgunyũ kĩrĩa kĩarĩire Herode kĩrĩ o muoyo, na kĩgunyũ kĩrĩa kĩrĩaga thamaki nĩ Ngai ũkĩrekagĩrĩria. Tariki kĩarĩire mũthamaki Herode no Ngai wakĩrekereirie, tondũ rĩu ndũngĩhota gũcenjia ũhoro wa thamaki. No Ngai nĩ aiguaga makayo ma kĩrĩndĩ gĩake. Na Ngai akagũrania maũndũ. Na mũngĩrema mũno mũheagwo mũthamaki mũũru nĩgetha mũcokerere Jehova Ngai. Ndona Saũlũ aitĩrĩrio maguta make me ma mũrugano. He mũthamaki woigĩte okorwo andũ a Ngai nĩ mekwenda gũteithio mathiĩ makũrwo maitho mao morĩo. Ũcio nake nĩ ageretie. Makũrwo maitho morĩo. Matinangio moko nĩgetha mahote gũteithio. Makiuga mbũ. Saũlũ atũnganire na mbĩri. Nĩ andũ maroiga mbũ. Na hĩndĩ ĩyo maguta nĩ ma mũrugano. Ngai arotũiguĩrĩra. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa Ngai. Gũkũ kwĩ maũndũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 21 laini ya 9. Gũgĩcoka gũgĩũka mũraika ũmwe wa arĩa mũgwanja
marĩ na mbakũri iria 7. Arĩani makuĩte matũhũhũ marĩa 7 ma kũrigĩrĩria. Nake akĩnjarĩria akiuga, ũka na gũkũ nguonie mũhiki, o we mũtumia wa Gatũrũme. Haleluya. Laini ĩno ya 8 nĩraria ũhoro wa maheni, nĩraria ũhoro wa ũmaraya na arogi na ahoi mĩhianano, nĩraria ũhoro wa arĩa marĩ na guoya na arĩa matetĩkĩtie, nĩraria ũhoro wa imaramari na oragani. Wĩha hau. Harĩ ũrĩrĩ ũgarũrĩre na ũcenjie, nĩgetha tũingĩre laini ya 9 na 10 na tũthiĩ na mbere na ithoma rĩa kũguũrĩrio. Harĩa ndĩrĩ njigue na njenjie, nĩgetha nũmĩrĩre Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩngwĩciragia ũhoro wa rũgendo rwitũ, ndikwendaga gwĩciria ũhoro wa rũgendo rwa Johana, tondũ rwake nĩathire na akĩrĩkia, rwitũ tũtirĩkĩtie. Na nĩ wega gwĩciria ũhoro wa rũgendo rwaku rĩu wĩ muoyo. Ndona rũgendo rwa Isiraeli rwarĩ rũritũ. Gwĩ kũndũ makinyaga makaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, Ngai akamahe. Gwĩ kũndũ makinyaga makahoya ngai cia mĩhianano, Ngai akamatiganĩria, rũgendo rũkaritũha. Gwĩ kũndũ gwakinyaga magatharania makoragwo, ta hĩndĩ ya Dathani na Kora, moragirwo andũ 23,000. Ũguo rĩ, Ngai ndarĩ atiga gũtwarana na andũ ake. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa rũgendo rwakwa nawe, ũhoro wa rũgendo rwitũ nawe, tũrĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio, kengwĩre nĩnguonaga nĩ ũndũ mũritũ mũno, nĩnguonaga nĩ ũndũ wĩ hinya mũno, na nĩ boldness ĩho nene mũno, na ndũngĩrĩkia rũgendo rũrũ ũtarĩ ngwatanĩro na mũciĩ. Na ngamenya atĩrĩrĩ, rũgendo rũrũ nĩ rũtũgerithĩirie maũndũ-inĩ maingĩ mũno, nĩ rũtũgerithĩirie ruo-inĩ rũnene, nĩ tũgereire maũndũ-inĩ maritũ, nĩ tũgereire maũndũ-inĩ mena mathĩna, nĩ tũkoigaga kwĩ hĩndĩ twambĩrĩirie no tarĩ mahinda marĩa tũthomete ibuku rĩa kũguũrio na Onei na chapter cigana, ũcoke ũrie Misiri na Isiraeli naguo he hakuhĩ, rũgendo rũu kamathiaga thikũ cigana, na nĩ handũ ũngĩthiĩ na ithaa rĩmwe. Ũrore wone kuma kũguũrĩrio mwe nginya hatũkinyĩte, ũtare harĩa twambĩrĩirie kwĩ hĩndĩ ndamũrĩtie ũguo, ũrore nĩ rũgendo rũhana atĩa mũtũrĩre-inĩ waku, wa kĩbamĩrĩ yaku, na ũhoro wa ngwatanĩro yaku na Ngai ũtariĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire korwo nĩ niĩ we, tũkĩrĩkĩrĩria ibuku rĩa kũguũrĩrio, aya megũkorwo matigarĩte, tondũ harĩ ona matukũ manyinyi matigarĩte mandũ kũhĩngĩcwo meciria. Toti andũ othe mũrĩkagia thukuru mwaingĩra kĩrathi nao, tani arĩa twahingũrĩte nao, arĩa twenyitaga gũtũguo. Ngurubu ĩno ya kwĩnyita gũtũguo Mwathani arogocwo, ti othe twarĩkirie nao, na niĩ ndaragwo ona niĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa tũtarĩkirie, tondũ aingĩ aitũ rĩ, nĩ twarĩ na wara wa kũhaica ndirica tũkoimĩra ndirica-inĩ, na Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo rũgendo rũrũ korwo nĩ niĩ, no njĩre Ngai ndeithia, tondũ nĩndathoma ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩndarĩnyita na nĩndarĩtaũkwo, na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩrĩkia. Nĩngwenda ũnjĩhokere
igongona inene ingĩruta mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, igongona ũtegwĩtigĩra, igongona inene ũngĩruta mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ona Winikire, ona Lusemik we nĩ worĩire ndirica hau ha ndirica twĩna Winikire team ndirica-inĩ kũra kĩrathi guoko igũrũ, team kũrĩkia thukuru tene, kũrĩkĩria kuma class 5, 6, 7 nĩ mũkũnyona twarĩkia gĩthomo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũgĩe na ũndũ ũngĩra Ngai nĩ thengiũ, tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũtonga mũnene na wĩ ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Nĩ ndĩraiguithĩkaga ũguo na ti Ngai ũnjarĩirie, akanjatha ũhoro wa magongona. Haha ũnyite mũno, ti Ngai ũnjarĩirie, no nĩ ndĩraiguithĩkaga thĩinĩ wakwa kona ũkũhotekeke nĩ kũrĩ igongona ingĩruta wĩra ũyũ ũkĩrĩkĩrĩra. Na rĩu gũkũ rĩgũkorwo haiguĩka nĩ mbeca rĩ, rĩgũkorwo rĩetereirwo mũno. Lucy Wanjiru nĩ njũĩ nawe wĩ timu ndirica-inĩ. Wanjiru Wanjahe kaĩ wĩ timu ndirica-inĩ tondũ ũratheka? Kana we wĩ timu ĩrĩkũ? Irene Kamau twĩ nawe bas. Nĩ tũgũthura chairlady na tũthure chairman. Tũrĩtaga timu ndirica-inĩ guoko igũrũ. Na timu ndirica-inĩ ĩno ĩkoragwo na ũũgĩ wa Ngai, ĩkoragwo na ũmenyo wa Ngai. Na tũtiroiga gĩthomo nĩ kĩũru, nĩ gwĩtĩĩa twĩtĩaga nĩ tondũ wa Ngai ũyũ witũ. Sasi Joseph nake aroige haha. Eni, ale tunaona tule gain clear, tuko wengi. Tuko wengi. Aya. Anaweka lo twe hau nawe. Kucia nikio thakame irakimatania. Gertrude Priscilla wewe we timu ndirica-inĩ kana we Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha. No ngĩtuĩria ya nĩ andũ arĩa marĩ aremi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nyenda kũmenya Gertrude Priscilla rĩ, ona Wanjiru Wanjahe nĩ ima kĩrathi-inĩ gĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ na twaragia tũkenete nĩ tondũ wa Mwathani. Ũguo nĩ nguonaga korwo no ambĩrĩrie gwĩthagathaga. Ndona Siko akiuga tũrĩ andũ aingĩ, twĩ ngurupu nene. Thĩinĩ wakwa ngaiguithĩka ũndũ ũcio no kangia mũno, ona ngarigwo gũbũrĩmu atĩ ũndũ ũyũ. Ngai nĩ egũkwarĩria. Ona Nancy Kamau nĩ timu kũrĩkia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa matũhũhũ marĩa mũgwanja ma kũrigĩrĩria. Matũhũhũ marĩa mũgwanja ma kũrigĩrĩria. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tũkwenda twĩkĩre rũirigo. Tũtigathome ũndũ ũyũ, Saitani acoke atũkuithie matũhũhũ. Nĩ tũkwenda twĩkĩre rũirigo. Nĩ tũkwenda tũmenyerere mũno wĩra ũyũ ndũgatugwo wa tũhũ. Na ti othe ona tũrĩ haha tũkũrĩkia nao. No ihoya rĩakwa nĩ tũrĩkie hamwe. Na ũguo noguo ndatũire ndĩmwĩraga. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, atũtigithũkanie na matũhũhũ maya marĩa mũgwanja ma kũrigĩrĩria, marĩa marĩ na mũraika. Bwana asifiwe sana. Marĩa marĩ na mũraika
uria wari na bakuri icio mugwanja cia matuhuhu. Marakara ma Ngai ni maingi na ni megũitĩrĩrio thĩ andũ a Ngai. He mũndũ ũmwe ũnjũririe atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũroiga marakara ma Ngai nĩ megũitĩrĩrio thĩ rĩ, na nĩguo mathĩna maingĩhire rĩ, magĩitĩrĩrio biũ tuone ũyũ nĩ Ngai ũreka ũũ, thĩ ĩno nĩ gũkorwo ĩtigarĩte mũndũ. Nĩ mũĩ huho iria mwana menyera rĩ ticio igũka, mbura iria mwana menyera rĩ ticio igũka, heni iria mũcoete ticio igũka. Githĩ mũtiũragĩra ithingithia imwe kũrĩ gĩthingithia mũtekũrĩra ariũ na arĩ ithe witũ? Githĩ mũtirũgamaga ndirica-inĩ ũguo mũkerorera mbura ya mbembe? Na mbura ya mbembe nĩ mũmenyaga ĩkoragwo arĩ ihũra rĩa Ngai, nĩguo maandĩko moigaga. He hĩndĩ ndĩrarikanĩria ihoya rĩmwe nĩ mwarĩ wa ithe witũ na Ngai akũrathime. Twahoire hĩndĩ kũirire mbura ngĩhũma, ngĩigua mbura ĩyo ũrĩa ĩroira ĩna ũndũ ĩroiga. Na nĩ ndirikanaga ihoya rĩu nĩ rĩiyũkirio nĩ atungatĩri aingĩ mũno, na aingĩ ao magĩũka kũnyona na angĩ magĩũka kũnjinũra, o tũgĩthekaga ũgatua no itherũ. Wĩra wa Ngai ndwendaga itherũ. Wĩra wa Ngai ndũkanahunjĩrie mũndũ maandĩko nĩ maregete ũcoke ũmwĩre atĩ no itherũ nyuma narĩ. Ndũrĩ Ngai-inĩ we, ũranirwo na Ngai tene. Mũtungatĩri ũmwe akĩnjĩra nĩ ndĩrataũkirwo, tondũ ithuĩ tũtũrĩte tũhoete kanitha-inĩ tũkoiga Saitani haragana na mbura yaku, githĩ nĩ Ngai witũ tũrumaga? Ngĩmwĩra nĩ kwaga gũthoma maandĩko. Mbura nĩ ya Ngai, heni nĩ cia Ngai, marurume nĩ ma Ngai, ngwa nĩ cia Ngai, na Johana ũyũ nĩwe wonirio thito yacio. Na ithuĩ tũrĩ a Ngai na thĩ nĩ ya Ngai. Ngai nĩkĩ ũrenda kũnina? Nĩkĩ ũrenda kũnina na indo ciaku cia ũtungata? Mbura nĩ ndungata yũkage tũtungate, no ndĩnoke nine ndungata ĩno ya mũndũ. Na gĩtarĩria andũ ngĩmera andũ matige kũũria nĩkĩ kĩratũma andũ matherio nĩ maĩ, na Ngai oigire ndakanina andũ na kĩguũ. Ti kũnina, nĩ kũũraga oragaga, nĩ tondũ wa ũrutani. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nĩ ndĩretĩkia mĩguĩ yothe ĩgetetwo ya ũũru thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ nawe ũrũgame mwanya-inĩ, ona tũtegũtinda tũkĩonania, ona tũtegũtinda tũkĩraha, tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tondũ maũndũ nĩ maguũrie ũrĩa mabangĩtwo. Bwana asifiwe sana. Matuhuhu nĩ marekereirio thĩ. Marakara ma Ngai mei mũno, marakana ta mwaki. Niĩ Ngai nĩ ekũndeithia. Aya gũtirĩ mũndũ ũkũgerera matuhuhu-inĩ ma Ngai, gũtirĩ mũndũ ũkũgerera ruo-inĩ, na nĩ mũgwĩtĩkia. Nĩ ngũthara rũciaro rũrũ rwa kũguũrĩrio na Danieli mahoya-inĩ ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ na kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Theophilus Church. Ona korwo ngũgerera kabara gakwa ndĩ nyiki, nĩ ngũkagerera. Kaũndũ kau nĩ kanjĩkĩrire na nĩ ndathekire, reke ngwĩre, tondũ arakwĩra ka Bishop ndarora rĩ, ndona ta ũthiaga njĩra yaku wĩ wiki, tondũ ũrĩa andũ marona tiguo we ũrona, na tiguo we ũreciria. Ngĩkĩra Ngai nĩ thengiũ.
Ũguo tũkĩrĩkĩrĩria kũguũria 22 niĩ no nyende gĩcokanĩrĩrie wĩke ũndũ wa kũgocithia Ngai na ũndũ ũtekũnyararithia Ngai nĩgetha Ngai agũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ kĩa ũrutani ũkĩrĩhĩre thogora. Ũndũ mũrĩhĩre thogora nĩ mwega na nĩkĩo Daudi oigire niĩ ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kũheo. Ti andũ aingĩ mendete indo cia kũheo, ti andũ aingĩ, na ndĩrerutĩra na maguta maya ma gĩkeno. Ti andũ aingĩ manjĩraga Bishop reke kendehe gathogora narĩ kanini, ũkamaka. Na niĩ ngĩmera ũrĩa ũkũrĩha thogora ndakarĩhe thogora njĩra nĩ thogora, nĩ itware kũrĩa mathandũkũ-inĩ ma kĩĩranĩro. Bwana asifiwe sana. No nyende angĩkorwo nĩ ũkoretwo ho kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kũgũrĩra, nĩnjũĩ nĩ mũkũririkana nĩ date kĩ, na tũngĩga stabilize ũrĩa twastrainaga mara tũgathoma mũgathoma. No Ngai akĩonania arenda mũtaratara mwega, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa mũbango. O ũguo Ngai wa mũbango ndũkoe ũndũ ũyũ wa tũhũ, tondũ nĩ gĩthomo kĩa goro, nĩ gĩthomo kĩa goro. We wakinya ũiguage na nĩma igongona rĩu ndaruta nĩ rĩanogia, nĩ ndaruta igongona inene, nĩ ndagũcokeria Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho. Ona haha nĩ inyuĩ mwakĩnjĩra tũtige gũthoma kũgũrĩrio ina guoya, rĩu taigua guoya rĩu thaa ici. Githĩ guoya ũcio ti niĩ ndambire gũthengerio, githĩ guoya ũcio tiwe wambire gũthengerio. Ndũgĩcokerie Ngai ngatho. Nĩ andũ aigana haha marĩ o haha manjĩraga ibuku rĩu nĩ iritũ, rĩtithomagwo kanitha, tũkũrĩthoma atĩa? Ona harĩ wanjĩrĩte ndiagirie andũ atatũ manjĩte reke twambe tuoe ibuku rĩngĩ. Ngĩmwĩra mwamenyera kũgũrĩrio ũgũtaũkwo nginya nĩ hau ũrĩ ũikarĩte thĩ, ũgũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno, na ũkũmenya ũhoro wa mahinda marĩa meku na ũhoro wa mahinda marĩa maroka. No ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio ũkũingĩra wothe mũtwe, no ũngĩingĩria ũrathi wa kũguũrĩrio mũtwe na ũrathi wa Danieli na ibuku rĩa Sefania na nĩndĩmũthomeire, nĩ ũthiraga guoya na ũkaga gwĩtigĩra gĩkuũ. Ndiũĩ kana nĩ wamenya ũguo, na ũkaga gwĩtigĩra mũndũ ona ũrĩkũ, ũkaga kũmakio nĩ ũndũ nĩ rĩrĩ ũrũme. Nĩ mabuku marĩ ũrũme mũno, marĩ ũrũme ta gatawa karĩa getagwo, gũkĩra gatawa karĩa getagwo Piriton, gatũmaga kĩmũndũ kĩnene gĩtungu gĩkome na gĩkaremwo nĩ gũkĩra. Na kaigana atĩa? Ũroiga Piriton igana atĩa we? Ũgĩkoĩka Piriton kaigana ũguo, ũgakora kĩmũthuri kĩ-giant gĩakomio nĩ gatawa kau. No nyende ũndũ ũyũ ũwĩcirie wĩ wiki, warie na Ngai waku. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ti Ngai ũndũmĩte kũrĩ we, ngwĩre ũhoro ũcio, no ndĩraria ndĩ thĩinĩ wa Mwathani na ndĩna ruo piũ na ũndũ ũyũ. Ngaigua ruo ngacaya. Bwana asifiwe sana. Ngaigua ruo ngacaya karibu nĩ kĩ ruo rũu rũingĩhire ũguo tũkĩrĩkia kũguũrĩrio. Mesi nari korwo andũ aya mataũkwo, nari korwo andũ aya mamenya, matigakue ũndũ ũyũ arĩ ũndũ wa tũhũ, makue ũndũ ũyũ arĩ ũndũ wa thogora mũnene. O mũndũ erutĩre igongona rĩake rĩa ruo. Bwana asifiwe sana. Erutĩre igongona rĩake rĩa ruo. At this, on 14/9/21 tarora nĩguo Mĩrĩ Macharia aratwĩra. Tuona Wanjiru aroiga atĩ na tũkĩanjia gũthoma ndonaga kaĩ tũkarĩkia gũthoma Jesũ aguũranĩrio. He ikinya mũkinyĩte na nĩ ngũmumbũrĩra tũkĩrĩkia kũguũrĩrio, na nĩ ngũmwĩra ũthamaki wa igũrũ ũratuona atĩa, ona tũrĩ aganu, ona tũrĩ tarĩ athingu. Kwĩna ũrĩ igũrũ rĩtũtuĩrĩire, na nĩ kũmaka ũkũmaka, nĩ kũmaka ũkũmaka. Bwana asifiwe sana. He mũhunjia wanjĩtire na kĩnyũrũri
ati thikathomithie kuguririo kwao tondũ ndatarĩria kũmakĩra ndwagĩthomithia gũtũkĩra ndũgĩthomithie gwitũ ũkore arimũ maikarĩte thĩ kũu marathomithania nginya ũhoro wa apple nginya ũhoro wa mananathi ikĩmwĩra niĩ ndirĩ ndagĩtarĩ wa irio metagwo nutritionist kana metagwo atĩa niĩ ndirĩ ndagĩtarĩ wa irio ndigũthomithia andũ ũhoro wa irio kana mĩrĩre ngũthomithia andũ kiugo kĩa Ngai akĩnjĩra na ũrakĩrega kwegekerera mũno nĩkĩ mĩena-inĩ ĩmwe ngĩmwĩra thoma maandĩko thĩinĩ wa Kolosai 2 mũraini wa 16 ndũkareke mũndũ ona ũrĩkwa gũcirithĩrie kĩrĩa ũrarĩa kana kĩrĩa ũranyua ona kana mũthenya mwamũre ona kana karũgamo ka mweri ona kana mũthenya wa thabatũ ndũkareke mũndũ agũcirithĩrie nĩ ndũngĩnjirithĩria kiugo gĩkĩ ona ingĩkorwo njĩhĩtie ndũngĩnjirithĩria kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndiugaga nĩ njũĩ maandĩko no njugaga Ngai wakwa ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo no nyende ũkue mũrigo ũyũ na wĩigue ruo rũu ndĩraigua na nĩ ruo rwa gũcaya no nĩ mũndũ acayagĩra mũndũ akaigua nĩ ndĩracaĩra mũndũ ũyũ na rĩkorwo mũndũ no ahingũke maitho na rĩkorwo mũndũ no ataũkwo na amenye na rĩkorwo mũndũ no aigue. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo mũndũ no ahingũke meciria amenye ũũ nĩ atĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkera Ngai nĩ thengio. Ũkera Ngai nĩ thengio. Nĩ ũhoro ndĩramenya Ngai nĩ egũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Na ndakwĩra nĩ ngũkwĩra ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya ũrĩa Ngai witũ aranyona ndari ũrĩa Ngai witũ arakuona ũtari ũrĩa Ngai arona kĩgongona gĩkĩ gĩtari ũrĩa Ngai arona wĩra ũyũ ũtari tondũ harĩ ũrĩa Ngai aragona. Nĩ tũkũgeria kũhĩngĩcwo na maandĩko maingĩ na ciugo nyingĩ no ikara na kĩu Ngai ndacenjagia kana akagarũrũka. Anene a mawatho Afarisai na andĩki marũa moĩ maandĩko mũno na nĩmo macirithagia mũrũ wa Ngai namo na gĩkĩ nĩ gĩkũnjo gĩakwa matu-inĩ na matiarĩ thĩna nĩ mathia makoria Jesũ nĩ tũrenda kũmenya wĩkaga maũndũ maya na hinya waũ ti wĩkaga maũndũ maya na hinya waũ. Nake akamoria atĩrĩrĩ ona ni nĩ ngũmũria kĩũria ũbatithio wa Johana mũbatithania woimĩte kũrĩ andũ kana kwĩ Ngai? Makehera kĩng'ang'a-inĩ magathiĩ keheri-inĩ makerana wona twiga woimĩte kũrĩ andũ rĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩgũtũhũra na mahiga. Wona twiga woimĩte kwĩ Ngai rĩ ũyũ egũtũria mwagire gũgĩathĩkĩra Johana nĩkĩ? Ũguo marĩ nginya na nja nĩ kwĩ andũ makoragwo nginya na nja na ndona kĩndũ gũtita mũndũ arakũria kĩũria nĩ na nja. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie no kuwe mũrigo ũcio na wambĩrĩrie kũhoera ũndũ ũcio to tũrorete kumĩra kwaya gũkorwo kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũtikorwo twĩ haha kũguũrĩrio-inĩ nĩgetha tũingĩre ibuku-inĩ rĩu rĩngĩ Ngai arenda tũingĩre na tũrĩhoere mũno. Bwana asifiwe sana. Mũrigo ũcio kuwa nguithia mũrigo ũcio ndagũthaitha no wage kuona ũndũ ũcio mũthĩ ũwone rũciũ ũwone mũthenya ũcio ũngĩ kana ũwone wĩ mũcerere na ndĩrona kĩndũ ũgwati ta gũcererwo thabina ĩkahingwo ũndũ ũrĩa mwene ũhotie kwendaga gwĩka na niĩ nĩ njiganĩrĩte haha na online mimi nimetosheka.
kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai. Ni njiganirite haha Theophilus TV murata wa Ngai. Njitagwo githire kuiganira. Thiro igwa ndirerirwo no umwe wanyu atingiraga njira yakwa ndi nyiki. Nduci urakenirie ngoro yakwa muno. Hallelujah. Laini ya 10. Akinjoya ndi thiini wa roho, akinginyia kirima-ini kinene gitugiruma, akinyonia itura riria itheru Jerusalemu rigiikuruka rikiuma iguru kwi Ngai, riri ona riri wa Ngai. Mutherere wario wahuanaga ta wa kahiga kegoro muno, o ta karia getagwo Jafithi, gakengu o ta gicicio. Mwathani Ngai witu arogocwo. Tathikiriria uigue. Nari na ruirigo runene rwa mahiga ruraya na iguru, rwina miromo 12, na miromo iyo igaikario ni araika 12. Nitwanyitanira. Ningi ikandikwo maritwa, namo maritwa ma mihiriga iria 12 ya ciana cia Isiraeli. Na nimo maritwa ma mihiriga 12 ya ciana cia Isiraeli. Ogena ndakira ni kwamba ndamba gucoka na thutha hanini nigetha ngirie nditi. Witagwo kugiriria nditi. Laini ya 12. Mwena wa irathiro ria riua kwari miromo 3, na mwena wa gathigathini miromo 3, na mwena wa guthini miromo 3, na mwena wa ithwiro ria riua miromo 3. Tathikiriria uigue thiini wa laini ya 14. Naruo ruirigo ruu rwa itura rwari na itina 12 na iguru wacio ikagia na maritwa 12 ma atumwo aria 12 a gaturume. Uyu uhoro wari Ngai. Tawicirie uhoro wa mihiriga ino 12 ya Jakubu. Tawicirie uhoro wa New Covenant uria yanyitithanio na kirikaniro gikuru gikimugaga maundu macio mamagongona ni ma kirikaniro gikuru. Mihiriga ino 12 itakiri ya kirikaniro kieru. No riri tareke gucokerere laini ya 12 uthikiririe. No tige bara. Nari na ruirigo runene rwa mahiga ruraya na iguru rwina miromo 12, na miromo iyo igaikario ni araika 12. Ningi ikandikwo maritwa, na nimo maritwa ma mihiriga iria 12 nwanyita ya ciana cia Isiraeli. Laini ya 13. Mwena wa irathiro ria riua kwari miromo 3, mwena wa gathigathini miromo 3, mwena wa guthini miromo 3, na mwena wa ithwiro ria riua miromo 3. Naruo ruirigo ruu rwa itura rwari na itina 12, na iguru wacio ikagia na maritwa hau unyite muno 12 ma atumwo aria 12 a gaturume. Haha no menya maroka 12 niki tondu haha Jesu ni athiete na replacement ya mundu gwitwo Judas ni onekanite, ni replaceto. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthii na mbere na guthoma laini ya 15. Nake ucio wanjariirie, uthikiririe muno, nake ucio wanjariirie ari na murangi wa thahabu wa kugera naguo niguo agere itura riu, ona miromo yario, ona ruirigo rwario. Ndia kwire guku ni kuhutha huthu no kurituhe na njira ino neri ingi. Nario itura riu riigite rina miena 4 kuraiha kwario gukaiganana na kwarama kwario.
agikigera itura na murangi ucio rigukorwo rina mairo 1,000 ya 500 kuraiha na kwarama na kwambata kwario ni kuiganaine. Itura riri tugigira thiini ibuku ria Ezekieli uhoro no tuwone nginya thiini ibuku ria Thama tondu uria ngwiciria ni Thama ti ngwiciria ni Thama na ucokerithia maathani na tiriri bururi uria kigongona kia Muisiraeli giakagwo. Kigongona giakagwo githi kwea square ri ni mwathomete thukuru tiga o timu ino mukurekera ri timu ino kurugira dirisa mukurekera ri timu kurekia ri ni mwathomaga uhoro wa thikwea kindu gi square fiti imwe guikuruka fiti imwe kwambata fiti imwe kurekia kindu kiu ni kuga gi square. Tariu ino ndiri square ino thimu ino ndiri square tondu korwo i square ri haha na haha hangiri undu umwe na kuma haha na haha. Bwana asifiwe sana. Nigwiciragia uhoro wa itura riri tareke nguthekie ni ikunderu muno. Ni itura inyinyi muno kuringana na uria kirikaniro kiroiga. Yes, all sides are equal. Ngeciria atiriri nikio ritendaga mundu wina kameni, nikio ritendaga mundu wina kaugu, na nikio riendaga mundu uramukira thakame theru ya gaturume, nikio riendaga thakame niwe gatutheria, thakame niwe gatomura tondu gutiri kindu kingi thiini wa thi ndamathia itigirite tiga thakame ya gaturume. Gutiri kindu gitigiritwo ni ndamathia ta thakame no ya muru wa Ngai uria wi iguru muno tondu niyo mai niyo bafu ya gwithamba tukinye kwi baba witu. Ndiyo kana ni twanyitane nayo witherie nayo hatiri ngaja ni ukonana na Jesu miaka tari muthia. Nikiageragia kurehe thakame ciake fake cia ihuno, thakame cia kwarahura ngomi. Bwana asifiwe sana. Thakame cia maroho, thakame cia ndu, no icio ciothe no thakame cia giko. Thakame ria theru ya gukinya iguru rieru na iguru riri ria Ngai witu niwe ngiguthambia no there no twike mukamirike fiu. Ithengie tumeni tuothe twa miruki no turathomaga uhoro wayo, ithengie tuco tuothe turia twi ngoro-ini yaku, nethengie meciria mothe mathuku, nethengie miario yothe ya rumi tondu wethamba ni wikumuthaga, ona wehuti uguo ni wiguaga wi mutheru, ona kwi hindi ona we withambaga nginya ugacenjia walking style tondu ra feel thiini waku wi mutheru. He nguo wikiraga ukaigua na nguo ino ri nguo ino yakwa ri ni ndiraigua ndi mutheru na thiini, no ngigua ina thamiri cia mwicuko uigue nduri mutheru. Bwana asifiwe sana. Ni mugwitikania nanie ni kuigua onake ahana na niguo atari. Ndoimira themwe ingihitia ndeigirire ithaa rimwe nigetha hote guthii njatha-ini katoro kau ga kurithia mundu mutwe gathire. Ajiraga ihi nigetha wigue wi fresh ingira bafu mai ni dawa ngagiathika ngoima ngathie no kaigua ni mahali undu mai macio meka ngiuka kuingira guku thaa ici
no nginya wingire bafu ukaigua ona ingiuka ati ndithambite passport ona gutuika ndingihota gwithamba passport no ngikwo wi hau ni uri mutigo wa gwithamba passport ndukona iguru we tondu thakame irabatarania mundu urethamba mwiri wothe mundu utaranogio ni ndwara-ini cia maguru mundu utaranogio ni gwikumutha wega. Bwana asifiwe sana. Angikorwo practice ya mai ni kuremete ambiriria Ngai witu ni mwihokeku na mai ni mari hinya wamo. Mai ni mari freshaga mundu gwithamba maingi ona ingiuma jetha-ini aigua ndithambite maita meri nginye ni njiguaga mwiri ucio ni urabatara guthambio na withambaga ta utegwithambite mathaa 3 mathiru. Bwana asifiwe sana. Riu ndirari uhoro wa gwithamba na thakame ino ya gaturume na mutikahane atumia aria matindaga makiurura na ikabu agacoka maguru agetha akehura hura uguo kana akoigatie gwikira mathogithi akome kana thuri acio. Ngai amurathime muno. Uguo niguo ndirenda twithambe na thakame ya gaturume. Thakame ya gaturume, thakame iri hinya, thakame iri uhoti. Bwana asifiwe sana. Tondu itura riri waigua ni itheru na rirabatara mundu utaranoga gwithamba na tina mai. Ndakwira hatina mai ona mai no megukihũthĩka ni na thakame ya gaturume. Nikio Ngai aratuingiria urutani-ini wa ciĩga ici citũ. Tari moko maku angikorwo ni mekaga masturbation thakame ĩno ndĩngĩgũkuhĩrĩria no wĩririre na uge. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie. Angikorwo ukoragwo waganu-ini thakame ĩno no ĩgũthengere no wĩririre ĩgũthambie. Uguo uhoro wa itura riri hau niho tũgũkwamĩra. Twambe twĩcirie tũkũingĩra itura riri atia tondu riri sense of smell ni njega ni tutheretie maguru ni twa highlight hanini meciria maitu ni matheru. Uguo wi mundu nomo na wi soba. Riu uhoro wa itura riri niguo ngwenda twĩcirie uria mukwenda twike. He hindi imwe ndiciragia uhoro wa itura riri ngahenũkwo ngona na ndikinyanĩrĩtie ithimi na nikio niĩ ndingĩtuĩra mũndũ cira na niĩ ndingĩorota mũndũ ndingĩona time. Teka guoko gwaku ũguo nĩwona ciara ici ciaku nĩ ciaku na itiganaine. Gũtirĩ hĩndĩ mũkaiganana. Gũtirĩ hĩndĩ mũkaiganana. Na ingĩkuorota rĩu we ndakuorota rĩu we Selina Kanume nĩ ndakuorota na ndaorota Sarah Wanja na Nancy Kamau. Ndiorotete na ciara iria nyingĩ. Ngũorotete na gaka no ni ndiorotete na ciara ithatu na gĩkĩ kĩmwe rĩ gĩgetha njĩra yakĩo. Gĩkĩ nĩ njĩra gĩethaga nikĩo na kĩna gap. Nikĩenda mũno kũrĩra ciara ici tondu wa mĩtugo. Bwana asifiwe sana. Ona ũhoro wa ciara no tũgũthoma ici. Ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga gaka getwo ga kĩhiko gaka kara tũkũmenya. Bwana asifiwe sana. Uguo ariũ na ithe witũ tũkĩaria ũhoro wa itura ritũ niho tũkũingĩra. Kuma ũmũthĩ ũthiĩ ũkorwo wĩna meciria macio nĩ ũkũmenya nigetha ũingĩre itura rĩrĩ nĩkĩ ũrabatara gũthengia harĩwe. Nĩ ndũrecirĩtie ũhoro wa maniũrũ. Nĩ ndũrecirĩtie ũhoro wa meciria maku.
no ndĩrecirĩtie ũhoro wa rũrĩmĩ, ndĩrecirĩtie ũhoro wa ngoro. Maũndũ macio mothe twarĩtie tũngĩmanyitithania na maathani 10 na twĩthambe na thakame ĩrĩayo, nĩ tũkona Ngai. Maitho maitũ nĩ makeyonera Ngai na ti mũndũ ũngĩ, na to kũmuona tu, nĩ gũikarania na gũtũrania. Waingĩra bafu rĩ, nĩ kũrĩ andũ matendete gwĩthamba, maingĩra bafu makabacabacia tũmaĩ makoima na makaina karwĩmbo. Ona ũgakora mũndũ nĩ ethamba, no tũrĩ ciana ũgakoraga haha ũguo he kũndũ gũtanahutio nĩ maĩ. Rekei twĩkumuthe ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Rekei twĩkumuthe na munjĩtĩkĩrie twĩkumuthe. Bwana asifiwe sana. Tondũ itũra rĩrĩ nĩ ritũ, nĩ rĩaku, nĩ rĩaku, nĩ rĩakwa. No design ya kũingĩra kuo nĩ ĩmwe tu, mwĩthambĩre wa thakame ya Gatũrũme. Gwĩkumutha na gũtherio nĩ thakame. Waigua mũini akiuga kwĩna rũĩ rwa thakame, nĩ rũĩ nĩ kuuga maĩ matirathira, thakame ĩyo ndĩrathira, thakame ĩyo ndĩrathira, no nĩ ũraremwo nĩ kũmĩhũthĩra. Nĩkĩ gĩtũmaga twarie thakame ya Jesu Kristo kũrĩ andũ angĩ, no tũtiaragia ũhoro wa ciĩga-inĩ citũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme? Hau nĩho Saitani atũiyagĩra maiyũ, ũkona ta njagĩrĩirwo kwaria thakame ya Gatũrũme igũrũ rĩa Seli na Kanũme. Ndagũtheria na thakame ya Jesu Kristo, ngariganĩrwo na niĩ rĩ, nĩ ndĩrabatara gwĩthamba kwĩna rũĩ rwa thakame. Bwana asifiwe sana. Na rũĩ rũrũ rĩ, rũtithia mũndũ ũtarĩ na gĩko. Wakorwo wĩ mũtheru weka ũgĩote riũa. Ithuĩ twĩna gĩko, na ithuĩ tũrĩ na gĩko kĩingĩ, no nĩ tũrathire tũkĩgĩaga na ũũgĩ, tũkamenya gĩko gitũ kĩragĩra ha, tũkamenya tũgwĩthambĩra ha, na tũrenda kũingĩra ha nĩgetha twethamba, nĩ tũrenda kũmenya harĩa tũkũingĩra. Githĩ tũraigua itũra rĩrĩ rĩ, mĩrango yarĩo yarĩ ingĩrĩro? Githĩ tũraigua itũra rĩrĩ rĩ, ariũ na ithe witũ rĩ, itugĩ cia itũra rĩ, nĩ mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli. Na tuoka thĩinĩ wa mwena wa New Covenant, nĩ atũmwo Jesu Kristo marĩtwa, ũgakoraga rĩtwa hau, gĩtugĩ kĩa Petro hau, gĩtugĩ kĩa Mathayo hau, gĩtugĩ kĩa Juda hau. Na kũu nĩ kwendenda tũingaingĩre hanini, Ngai witũ atwĩtĩkĩria na Ngai witũ atũhotithia. Bwana asifiwe sana. Tumenye atĩrĩrĩ, mĩhĩrĩga ĩno 12 ya Isiraeli rĩ, yakinyire kũu gũtuo itugĩ nĩkĩ? Ĩno nayo ya Jesu Kristo rĩ, Bwana asifiwe sana. Atĩ naruo rũirigo hau ũnyite mũno, naruo rũirigo rũu rwa itũra rwarĩ na itina 12, na igũrũ wacio ikagĩa na marĩtwa 12 ma atũmwo, haleluya, arĩa 12 a Gatũrũme. Na nĩ ũĩ, no nyende ũmenye atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ nĩ tumĩte haha ha mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli, twĩ haha thĩinĩ wa atũmwo a Jesu Kristo, tondũ Jesu okire gwĩkĩra hinya itugĩ ici. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ, tũtiambĩrĩirie gwĩthamba, tondũ twĩthambe tũingĩre itũra-inĩ rĩrĩ, twĩthambe tũingĩre itũra-inĩ rĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na tũkĩrĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ nĩ tũkagĩa na mahoya ma kwĩra Ngai nĩ thengio. Tondũ nĩ mbara, niĩ ta niĩ numĩtio ngarora na hamwe, na ngenaga mũno. Kamũgongo gaka gaticũnũkaga, rĩu ona nĩ komire.
ino ngoro ithigithagwo igathigithwo no hari undu mwenjiraga Ngai ndukanareke ndugame kigongona-inĩ gĩaku na matũhũhũ kana marakara. Ndukanareke. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Twĩ haha mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli na marĩtwa 12 ma atũmwo arĩa 12 a Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Tũngĩkinyia hau githĩ to twĩke wega ari na ithe witũ na ngeithia andũ arĩa marĩ kũrĩa njatha-inĩ, athuri arĩa matũnganaga mahoya. Ngai amũrathime nĩ tondũ mũtũnganĩte kũu nĩgetha mũnyitĩrĩre na Ngai amũtũrie. Mũngĩaga kũnyitĩrĩra ndirĩ na andũ angĩ ndorete igũrũ manyitĩrĩre na manyitĩrĩre wĩra ũyũ. Ũguo athuri a njatha-inĩ na atumia arĩa matũnganaga nao kũu, Ngai amũrathime. Mũtikamake nĩ kwĩrwo kana kuorotwo makio-inĩ ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire. Ũguo o harĩa mũrĩ Ngai amũhe kũiganĩra. Na ona hĩndĩ ĩngĩ ndoigĩte no ngũka na ciakinya thaa thita na ũmũthĩ no ngugĩte kwahotekeka no ndigũka. Rekei ngome andũ a Ngai, nĩ ndĩmũrathimĩte na nĩ wĩra mwega mũrakĩruta. Na ndigwĩkĩra show kũu Friday atĩ nĩgetha atĩ tũnyitithanie. Ndikuma reri-inĩ. Mwĩ kũu nĩ tondũ mũrĩ agima na mũrĩete nĩ Ngai. Kei tũhoe. Ngai nĩ thengio na Ngai wĩ mwĩhokeku. Ngai wĩ mũigua tha. Ngai nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ haho tũkinyĩtie na ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũgereire maũndũ-inĩ maritũ no nĩ tũhotanĩire gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Nĩ ngereire ruo-inĩ na mbara-inĩ nene na ngagerera maũru-inĩ maingĩ na mawaganu-inĩ maingĩ. No Ngai nĩ ũhotanĩire tu. Nĩ ngereire matũhũhũ-inĩ maingĩ na nĩ ngereire gũthinĩkanio-inĩ kũingĩ. No Ngai no wonekanĩte tu. Na andũ aya nao no magereire maũndũ-inĩ, o mũndũ ndagĩte ũndũ agereire. Nĩ tũkenete nĩ tondũ ũrĩa twaranĩte na ithuĩ na ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio. Ngai, ruo rũrũ ndĩ na ruo ngoro nowe ũngĩhota gũtaũra nĩ rwakĩ, nĩgetha andũ aya mataũkwo na manyite na mamenye. Na tondũ wa wĩhokeku waku nĩ ũgũtũhe mũthenya ũmwe tu o wa kũruta magongona ma gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. No tũhotithie kũruta magongona meruo megũgũkinyĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na mũtararĩko mwega. He andũ aya gwĩthagathaga. Isiraeli nĩ rĩaharagĩrĩrio gwĩthagathaga na makerwo methe gatũrũme ka mwĩrĩ ũmwe na macoke methe nyeni ndũrũ. Makarĩa ũguo ke mũruruma nĩgetha mahote kumagara. Ona ithuĩ nĩ tũrenda kumagara mabuku-inĩ marĩa mangĩ, matũũra-inĩ marĩa mangĩ. Ngai tũteithie na nĩ tũgwĩka ũrĩa ũgũtwatha. Na tondũ wĩra ũyũ nĩ waku, we nĩwe ũĩ mũrigo ũrĩa ũgũkuithia andũ aya, we nĩwe ũĩ magongona marĩa ũkwamũkĩra ma andũ aya, we nĩwe ũĩ arĩa ũthurĩte no kamũra, arĩa ũrenda maigue ũndũ ũyũ na maũnyite na makue mũrigo ũyũ. Ti othe megũkua ũritũ ũhoro-inĩ wa magongona na ti othe megũtaũkwo. No Roho waku Mũtheru reke arute wĩra igũrũ ritũ. Reke atũtarĩrie arĩ we. Reke atuonie kũgirĩka gũkũ nĩ gwakĩ. Handũ ha gĩkeno nĩ kũgirĩka ndĩragirĩka nĩ ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio. Handũ ha kwĩgũtha gĩthũri nĩ ruo ndĩraigua. No Ngai tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie ũndũ-inĩ ũyũ na wĩyonanie. Ndeiga moko-inĩ maku menyete we nĩwe Ngai na we nĩwe thayũ witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Wĩgocithie nakĩo. Mwathani Ngai wa igũrũ, wĩgocithie nakĩo. Nĩ tũgũ set aside
mweri uria tukomokanira ithuothe nditire tukuomokanira ithuothe ni tondu wa muthenya uyu wa kuruhia na kuraha wega waku iguru ria ibuku riria kuguurerio nigetha tutware chapter iyo ingi. Ngai ndeithia na uhe Roho Mutheru. Ni njui ni kuri andu megukoma mathukitio meciria, ni njui ni kuri andu megukoma magaruritwo ni ndamathia, no we wi Ngai migaru na aria matithagia gutiri hindi maga rugendo-ini. Na tondu wi Ngai aria mari aku akuingira itura riri mathagathage ariwe, mathuri ariwe, mamuri ariwe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndahoya ndetikia na ndacokia ngatho. Ndaria kirathimo iguru ria sadaka iria andu aya marutite na iria mekuruta. Ni thengio ni tondu wa andu aria uhuthiraga na aria uhuthirire na aria uguthii na mbere na kuhuthira wira-ini waku. Wigocithie naguo ni tondu ni uri tha na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu aromurathima muno na Ngai witu amwike wega. Riu tukona na Sunday rucini. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu. Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Mahoya magirirwo gukorwo mari kihingo kia muthenya na kihinguro kia utuku. Ndaria kirathimo iguru ria andu aku aria tunyitanagira nao na aria manyitagirira wira uyu me moko-ini maku. Kwanarutwo magongona maritu ki-family nigetha tung'urio na tweherio no wanarugama na ithuĩ Ngai. Riu Theophilus TV turakurehera tabarĩra ya mahoya ma hwaini o muthenya wa mambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaini. Maya nimo mathaa ma mwathani witũ Jesu Kristo maria atwitikiria tukorwo tukiingira thiini wa mahoya ma hwaini. Thiini wa maundu ma Alawii 19:27 mutikaneyenje mitwe yanyu thikiririo-ini kana wiyenje nderu ciaku mithia-ini ucithukie. Haha riu turikoragwo tukimurika kiria Ngai aguririe Johana thiini wa ibuku ria kuguurerio. Ni tukoretwo tugithoma nawe thiini wa ibuku ria kuguurerio na ni tumenyete ni ria rahurite maundu maingi muno ngoro-ini citu na meciria-ini maitu na rikarahura ngoi mwena na mwena na mwena na mwena uyu na Ngai witu agatigwa rio Ngai na agatuhotanira maundu-ini mothe. Thiria nguru ri ni thenge tuhagikwo weru wa mathani 10 ma Ngai. Oroho makiria tukeruta kuhitukira wira uria Johana arutire. Tuhoere